Phyllis Mbuthia nĩaremetwo nĩ kũhitha gĩkeno gĩake na ũũ nĩ thutha wa channel yake ya YouTube gũkorwo hacked a few days ago na aragĩkorwo akĩambia a new channel and for now channel ĩyo yake njerũ ĩrĩa ĩretwo Phyllis Mbuthia Fresh Start ĩna over 100,000 subscribers na agagĩkorwo akiuga gũkorwo akinyĩtie 100,000 subscribers nĩ kuonania atĩ no ambie gũkorwo akĩrĩhwo. Oroho agakorwo agĩtugwo na silver button ĩrĩa ĩheagwo andũ thutha wa gũkorwo magĩkinyia 100,000 subscribers. Na nyingĩ akongerera akauga rĩrĩ nĩ ihinda rĩake rĩa gũkinya etĩĩte thĩinĩ wa Mwathani na gũkorwo akĩraha mawĩko ma Ngai. Kuona atĩ nĩ amũrestorĩte na nyingĩ agakorwo atĩ nĩ ihinda rĩake rĩa gũkorwo agikena. Thengia wa ũguo nĩ akoretwo agĩcokeria ngatho andũ arĩa makoretwo me thutha wake na arĩa makoretwo makĩmũteithĩrĩria gũkorwo reach that achievement ya over 100,000 na agagĩkorwo agĩtanja just a few of them ta Shiro wa GP, Ndung'u Nyoro, Kinyua wa Iratũ, Pastor Ben na akauga atĩ list ĩyo nĩ nene no list ĩrĩa yagĩrĩire ĩna Mwathani na agagĩkorwo akiuga atĩ nĩakoretwo nyingĩ akĩheo wĩra nĩ kambuni ĩmwe ĩrĩa ĩtagwo Mojos Real Estate Limited na nyingĩ akauga kambuni ĩngĩ ya Maridadi Motors Limited ona nĩ makoretwo mamũnyitĩrĩire na njĩra nene mũno. Oroho ndakĩriganĩrwo nĩ andũ arĩa makoretwo makĩmũhũrĩra thimũ, kũmwandĩkĩra ndũmĩrĩri kũrĩa thĩinĩ wa WhatsApp na nyingĩ gũkorwo makĩmũtũmĩra nyĩmbo cia nahau gabere na agakorwo akĩmera Ngai akorwo akĩmarathima na nyingĩ enderee kũmambararia. Na ndũmĩrĩri ĩrĩa akoretwo akĩandĩka kũrĩa nenda-inĩ nĩ ĩno: My God together with his people have done a beautiful thing only in 3 days. Now I qualify for monetization, silver button, proudly walk with God, openly testify, smile from end to end. All these things are possible today thanks to you, my people. To all that continue to do a campaign for me and on my behalf, that is Shiro wa GP, Ndung'u Nyoro, Kinyua wa Iratũ, Mutheke Ngei wa Watoria. The correct list is with my wonder-working God. He has promised to lift every one of you who lifted me. Mojos Real Estate Limited, thanks for giving me a job at my lowest times. May buyers come and lift you higher. Maridadi Motors Limited, thanks for personalized support. Oroho Phyllis Mbuthia nĩ akoretwo akiumbũra atĩ andũ a YouTube nĩ makoretwo reach out na magakorwo makĩmuonia ũrĩa YouTube account yake yakorirwo ĩkĩhakwo na mũndũ ũrĩa wekire ũndũ ũcio wa kĩũnũhu akorirwo agĩcenjia email na gũkorwo agĩtharia recovery number yake na ho agĩkorwo agĩkĩra video ambatana na policies ya YouTube na koguo nĩkĩo account yake yakorirwo ĩkĩdelitwo. Oroho nĩ makoretwo makĩmũteithĩrĩria na makamũtũmĩra instructions ya maũndũ marĩa agĩrĩirwo gũkorwo agĩka nĩguo ahote kũrecover account ĩyo yake ĩrĩa yakorirwo ĩgĩkorwo hijacked. And we hope for the best na nĩtũĩ atĩ Ngai nĩ akũmũrestore na nĩ akũhota kũrecover even the previous YouTube account. Oroho Phyllis agagĩkorwo akiuga ndararĩra maithori make no ararĩra magũkena kuona atĩ Ngai nĩ amũririkanĩte na nyingĩ agakorwo akĩmwĩka maũndũ mega mũno. Thank you so much for watching na angĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere ndũgakĩriganĩrwo nĩ kũhit the subscribe button, turn on the notification bell on na arĩa maragĩcokereria rĩngĩ nĩ thengiũ mũno nĩ gũkorwo mũkĩni support na nĩ ndĩmwendete mũno. Tũkorwo tũkĩonana rĩngĩ in the next video. Bye bye.